nyama ici tocio utigani urere wikite ri ni ati rukiga gia ki mundurume ni different na giki no riu nyama ici inyitiriri okiga kiu kia mundurume ri no nyama ici pelvic floor muscles riu kiri arikaga we ni kuhurio nake arithiaga akahana taranyitia nyama njira yake ya kioro agacoka riu ri agokanyitĩtie nyama eno ĩngĩ iguru ogocoka ningi ugithie koro ni kioro ri wathie koro ni short koro ri wathie guthuguma ri tie guthuguma o rimwe thuguma ugitithagia wathuguma ugatithia wathuguma niguo nyama ore masha nayo ni kindu ubatie kwimenyeria hingo ciothe to ni guteithia riu ya hondiri nyama icio ni cio iranyita ya hondiri nyama icio ikanyita kuguna nyama icio no irathie kigiaga hinya koguo na mundu rume always rira ndathie kahinda yes wathuguma ukareka ini ugitinitagia ukinyitania riu nyama icio ithie igite hinya koguo na mundu rume noguo atua guthuguma agathuguma akahinga agathuguma akahinga ni igukora ateithĩtie na ni ukuona riu ginya performance yake ni ya change na ni arikaraga ihinda inene riria ata injectete gukira ati kuingira hau kaima ndake imwe akaima yes na it's regular exercise yes ici ni exercise ni ndakora nyama ni gwegie hinyari ona etha icunge ndugatuika ati ni ukahotana marathon iri ndugwika exercise umuthi utige ikoragwo yundu mundu ucio akoragwo emenyeretie ginya mwire wake ukamenyera riu niguo nyama ici igie hinyari no ginya ikorwo ikaundu ogoro ni uria tupranaga mundu tukamwira ugekaga maita matatu kana maita mana muthenya weka rucini weka rucini weka kindu thaa 6 weka kindu thaa 10 na mwiro ukomete ukorwo ni routine na ugacika between ndagika 5 tu ndagika 10 no anyita no ri wathi wacimenyera ri ono kiruta mawira maku kana ni muciiri kana ni office kana ni handu ikaire thiri kana ni ku drive kana uri ureka ri ukageria ri gucika maita maiki no ka make sure uthie na mbere akirogo nyama ici kugia hinya na noguo kuona result njega